Nĩ arĩmi a makorobia kuma matura matiganĩte ma Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa marathagathaga mũrũrũngano wa gũtetia ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũgũri wa makorobia ya Alivado. Arĩmi aya marateta atĩ matirĩ mararĩhwo mbeca iria mendeirie kambuni ĩno matunda gwa kahinda rĩu. Arĩmi aya makiuga na kĩrĩko kĩrĩa mandĩkanĩire gĩa kũmarĩha thikũ 10 cia wĩra thutha wa kũgũra matunda mao nĩ kĩagararirwo. Na rĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ nĩ atĩ agreement ĩrĩa twandĩkanĩire na Alivado yarĩ thutha wa thikũ 10 manduĩra matunda marĩa manduĩra makandĩha. Na rĩu nĩ magarũrĩte ũrĩa twandĩkanĩire tondũ rĩu ũrathiĩ ũkona ta rĩu niĩ matunda nduĩrĩrwo kuma mweri wena na nginyagia ũmũthĩ matunda mau nduĩrĩirwo ndirarĩhwo. Ahinyĩrĩrĩka na mbeca nĩ ngoretwo ngombete mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ na ndahũra thimũ kũmoria manengere manjarĩrie kĩndũ nĩgetha hote gwĩteithia ngerwo mbeca nĩ gũtũmwo. Kĩrĩko gitũ nake gĩtiarĩ tũnine mĩeri 3 tũtarĩ arĩhe mbeca, yarĩ 10 days. Rĩu nduĩrĩirwo kuma mweri wa 5 nginyagia rĩu mweri wa 8 na ndiĩ ndĩrona kĩndũ. Mwĩhoko wakwa ona ngũrĩte ũguo ngũrĩte rĩ ũrarĩ manyamũ macio. Ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũrĩa ũtanenda kũgwetwo kana kuoyo mĩario nĩ ĩtĩkĩrĩte kũrĩ na thĩna ta ũyũ na kuga kambuni ĩno nĩ ĩrethagathaga kũmarĩha. Handũ-inĩ hau arĩmi marutĩte mũkana wa thikũ 14 marĩhwo na kwaga ũguo marũrũngane mbere ya gũthitanga kambuni ĩno. Twaga kũheo mbeca cia thutha thikũ 14 nĩ tũkwandamana ithuĩ akurima a Kandara na tũrĩhe mbeca citũ ciothe na tũikwenda itirĩhwo nuthu irĩhwo ciothe na interest thikũ iria watuĩrĩire makorobia mau thikũ 10 ciathirarĩ kuma hau atũrĩhe na interest. Aingĩ arĩmi aya nĩ macakaĩte kũhinyĩrĩrĩka mũthĩ wa ira aingĩ ao maratinda marĩte raini bengi-inĩ marĩ na mwĩhoko wa kuona marĩhi mao. Arĩmi aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩmi arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka kumana na ũrĩmi ũrĩa marutaga ihoya rĩao rĩrĩ kũrĩ thirikari kũmathikĩrĩria na kũmaninĩra mathĩna mao. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Mũnene.